Yes, gathesha mwenye muno mwiroreri wito wa Mumbiza TV gakunyita ogeni muno anagacokia ngatho ni yothie na mbere na guturumirira we korwo subscribe nitugaga ni gathesha mwenye na muthenya umuthi tukire guku gwa Maondoland Unlimited makiri ni gogona inene muno ria kuheana title kurere makigurite migunda na otogoro na haha Mary wa Hezedungu akoretwo ari umwe waria magikoretwo mari part ya kambuni no ya Maondoland na nikio agikinyitie muthenya wa umuthi kuna ni muthenya munene kuri nginya customers aria atumire kambuni ino na Mary ni twe tumugeni muno kuhana ate Mary ni mwega atia yagere ndigaricaga wira ma nwandeire niki we niwe wandeire tondu riri ndingikuhe kiande nginya ngicokia rugi mundu ndareraga mundu agacoka akamutiganĩrio niĩ niwe wandeire mundu nĩ athiaga kurora nyina kuria mutigire riu njetha no nginya nyoke muthenya umuthi Mary kuona ni ukoretwo uri umwe wa Maondoland no nyende tugutirie utwire ni kii giguku muthenya wa umuthi muthenya wa umuthi muthenya munene muno tondu turaheana taito cia kuria mwena wa nyanyukie ka gwetagwo Laikipia County na kuu nikuo turaheana taito cia mwena ucio na nindiracokia ngatho tondu andu aingi ni aria nyendeirie a mwena ucio na ni maraikaraga hindi ciothe makinanduraga mbere tutiri turona taito mugunda ni tuonirio tondu mugunda mathire kuonio hindi iyo riria tondu mambunjire thimu-ini twaririe nao thimu-ini makituma mbia ciao thimu-ini no magikara makinjiraga tutionete taito na ningaikara haha tukiaragia na maembosa kanjira no process maundu ma thirikari ni marathii uguo rimwe magacererwo mugiciria rucio ni mugakorwo muteithikite mugakora gutireka atia gutiragia na njira ya kwagirira magekururia kidogo no ni ndiracokeria Ngai ngatho tondu taito citu ni iraumire na andu aria othe nginya aria mendeirio mwena-ini wa kambuni aria mendeirio ni Mary othe kambuni iria taito ciao ni cirikitie kuma na ni marikitie gwikinyia na ni tugukorwo tukimahe taito ica ikuhi muno Mary kuri na kambuni nyingi muno cia migunda niki hihi ungira mundu ati Maondoland ikoragwo mrege different muno na kambuni ici ingi tondu na twanakuigwo kiaria online ndenda utheri hanga wa mbere guku ri kwi mugire waguo wa mwanya uria kwiragwo ati migunda ndithiraga ikorwo igiaga kiu ni gitumi kimwe na gukwira atiriri wimenye no menye ati migunda ndithiraga ni ikorwo igiaga na riria uraikara muno ukamenya ati migunda iyo ni irigia goro remwe ni gwika atia ni kugura nie ndanakorwo nginegena rimwe guku na itumi ciakwa mwanya na itumi ciakwa na no hindi iyo ri ni kuri hindi Jesu eragwo aringe kiama na akauga hindi ya kuringa kiama tikinyu kwi hindi ya kunegena na hindi ya gukira taru muragia ndathire gutone ndakirire nie na mitandao ndionekaga nie ni hinya muno unyone ona TikTok icio to ni ndehereire maundu macio kwi hindi ndaigua mutwe ndaigua kosa mundu aratharaini yakwa ngamenya uyu ngong'ethanira nake o hindi ino hindi riu ri itumi ciakwa cia kunegena kuria ri ni kando na itumi cio wa mbere no njokerie kambuni ino ya Maondoland ngatho tondu nio ambere kunjoya na kundua brother ambassador hindi ria ndanegenete muno na matiamenyaga ati kana nguthi kunegena ndiendia migunda yao kana ni kwendia hindi iyo andu matangianyendire monaga ta ndagurukite hindi iyo niguo kambuni ino yanyingiririe kuu na ikihe wira nigetha mone uria kuruta wira koguo riria ndanegena ngauga ndehai mbia ciakwa ni hindi iyo ndanegenire ngiendia migunda mbeca ciakwa itire cireka atia ciraingira ikiririkania ni kumuririkania no ni akinjitire na mbeca ni ndarihirwo gatire ndiragithirire na uhoro ucio ukigia na o muthenya ucio ndarihagwo thiriri noguo bado ndendirie migunda iyo ya kuria mwena wa Laikipia na ni ndiragoca Ngai aya undu ringi ingira andu horo wa kumaguciriria mwena wa Maondoland ingimera atiriri kundu guku gwitu ni kwega
tondu hindi ĩrĩa yothe ũgakorwo ũkĩenda kuona director nĩgetha mwaranĩrie ũmwĩre kĩrĩa wĩnakĩo ndagũtũmaga wabici kwĩ mũndũ ũngĩ akũheaga matũ na agagũikaria thĩ agagũthikĩrĩria. Ũngĩmwĩra atĩ niĩ ndĩrĩonaga ciringi 10,000 ngaikia kambuni-inĩ, kũu gũkoragwo gwĩ kũmwe kwĩyandĩkithia, na hĩndĩ ĩrĩa taitũ ĩgatua kũrutithio rĩtwa rĩaku no rĩgakorwo rĩ thĩinĩ wa taitũ. Kĩrĩa ũtageka ndũkanengerwo taitũ ũtarĩkĩtie gwĩka atĩa kũrĩha. No gũkũ rĩ nĩũkoragwo ũhingũrĩirwo mĩrango yothe, kũrĩha kĩu kĩnini, kĩrĩa kĩnini kĩroneka wona 5 wona 10 wona kĩĩ ũgaikia hau, mũthia wa maũndũ ũgekora wĩna koguo nĩ mũndũ ũthikagĩrĩria andũ. Rĩu gũkuona gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ Mary rĩ nĩ kuonania atĩ Mary nĩ acokete kwa Mahonorat. Ona tigũcoka itagĩthiĩte ndiathiĩte gũkũ nĩwe ũkanyona ona hĩndĩ ĩngĩ tũratwarĩ ũguo tũkĩheana taitũ ngwĩciria twarĩ gũkũ thĩ tũkĩheana taitũ cia kũndũ gũgwĩtwo Matu. Nĩ wanyitanĩire nao? Narĩ o gũkũ tũkĩheana taitũ cia Matu, hĩndĩ ĩyo nĩ twaheire andũ aingĩ mũno taitũ. Mũthenya wa ũmũthĩ mwĩroreri witũ nĩ wagĩkorwo ũkĩigua nĩ mũthenya mũnene wa kũheana taitũ cia Laikipia County, koguo ona we wĩ hau rĩngĩ no wende kũgũra mũgũnda tigĩrĩra nĩ wagũra na kambuni ĩno ya Mahonorat na ĩtongoragio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene ũrĩa ũkĩũĩkaine mũno ũgwĩtwo Kinyua wa Iratũ. Mary tũkĩeherera ũhoro wa mĩgũnda na wa makobokobo ũrĩa gĩtagwo, tũkĩeherera mũthenya wa ũmũthĩ mwena ũrĩa ndĩrona nĩ weheririe biũ. Kĩrĩmba nĩ ndaugire atĩ njikare mwena-inĩ wayo, ũguo no ũndũ ũrĩa ndĩragocera Ngai nĩ atĩ njokete gwa Kinyua na Kĩremba na rĩu ningĩ ndĩ mũndũ na nĩwona ndĩrĩ o kuo. Nĩ wamenyerire nĩ wĩjiguaga andũ amwe makiuga nĩ magũrũkaga we nĩ ũrona ta ndĩ mũgũrũki? Aca Gĩkorwo ndũrona ta ndĩ mũgũrũki rĩ ũngĩkiuga andũ nĩ magũrũkaga atĩ wĩna wĩira ũrĩkũ wa kuuga andũ nĩ magũrũkaga? Aca nĩ mũtumia wĩrĩga gũtwĩra atĩ arutĩte mwanake ũcio rĩu ti kũgũrũka agũrũkagio nĩ Kĩremba, agũrũkagio nĩ ngoma cia kwao. Nĩ ngoma cia kwao. Mary ndagũtuĩte brand yaku harĩ nguo wekĩraga na nĩ ndĩrete ta ũrenda gũcokereria, no tũhutahutĩrie hanini thaa ici ũbangĩte atĩa? Niĩ rĩ nyambĩte gũkira ũguo, nyambĩte gũkira o ũguo, no ti kuga nguo niĩ nĩ ndacokirie, ona thaa ici ngĩrwo atĩ thiĩ nĩ ũrendeka wĩra hana ĩkĩra nguo cia brand yaku, nĩ ngwĩkĩra tondũ ndiguaga thĩna, nguo nĩ ndacokirie na mawĩra no ndĩracokereria o kahora o kahora. No harĩa mũndũ wambaga kũrikĩra ũguo ũkamba gwĩciria mũtũrĩre ũrĩa ũrathiĩ no gũtikĩrĩ na ũndũ wĩna ũru. No mũthuri nĩ twagĩtiganire. Mũthuri nĩ mwatiganire biũ, ahana atĩa thaa ici? Mũthuri niĩ ndingĩenda kũmenya. Mũtiaragia? Aca ndiĩkaga ũhoro wake mũno, nyendaga gũikara ũguo. Na nĩkĩ hihi? Kwenda tondũ twagĩtigĩrĩire mũgĩsolve maũndũ na twatigire maũndũ macio. Rĩu nĩ hakinyaga handũ mũndũ agatua matua make, kwĩ hĩndĩ ĩmwe ũtuagĩrwo matua nĩ andũ no ũgakinya ũgecokera ũgatua matua maku nĩ ũndũ wa itũmi iria itangĩtinda ngĩgweta kana ngĩtarĩria, tondũ gũtigana na ũndũ na wĩkweherera ũndũ rĩ nĩ wega kwehera handũ na ngoro ĩmwe na ngoro theru, na ti atĩ nĩ ngoragwo na ũni nake. Aca ona ndingiuga atĩ he handũ ndĩramũbatara njuge atĩ ndikũmwetha, aca no ndĩmwethe na ndingĩkĩmwetha na njĩra cia social media ũrĩa ndakĩmwethaga. Aca ingĩmwetha na njĩra ciakwa tondũ ndingĩkĩaga o njĩra ingĩ ingĩkĩgera kana ndĩkĩmũhũrĩre thimũ na ndangĩkĩaga kũnjoera, ndikoragwo na mbara nake, no nĩ ndamwĩrire maũndũ maitũ nake rĩ mambe makinya kwenda gũkagũrũka rĩngĩ mũndũ wa Ngai. Nĩ mwana nĩ ndagĩtuĩte nginya nĩ ũretha support ya mwana. Ona ndirenda support iria andũ maheaga na mawĩra marĩa ndĩraruta niĩ njiganĩte, koguo ndirenda maũndũ 50. Ndĩrenda mũthuri in short. Niĩ ndirenda mũthuri wothe akũiganĩra. Arabu rĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ndatigĩrĩire wĩna ka program ga gũteithĩrĩria ciana cia street na bado hena kawĩra warĩ wambĩrĩrie, no twende kũmenya Mary thaa ici ĩkaga atĩa? For now ndutaga wĩra ũcio wa gũteithia ciana cia street, nĩ koretwo ĩkũrĩte mũno na njĩra nene. Kwĩ hĩndĩ ndakorirwo nĩ ndĩrahoyaga irio mitandao, meraga andũ ndũmĩrai mũtu na andũ matirĩ manjonera mũthenya ona ũmwe, nĩ maheaga irio cia kũrugĩra ciana icio.
undu uria ungi ngihingura mutambo gwitwo website riu huthagira website kuona irio cia kurugira ciana icio na ni undu ugikurite muno tondu ndiratonyirie maundu macio thirikari-ini riu ni undu ndiramukira nginya uteithio kuma gwi thirikari nigetha ciana icio ihote kuria ona tutigitio hanini turaheirwo kieya ni gwaka turenda gwaka Ĩrĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Mũteithia Mwega. Nyamũ yakwa ĩtagwo Mũteithia Mwega CBO. Ona ũngĩthiĩ kũrĩa kwa Google ũhihinye nĩ ũrore Mũteithia Mwega CBO nĩũkũmĩkora kũu. Na hĩndĩ ĩyo Mary agĩaka kana akĩhingũra no tũgathiĩ kũu na tũmenyithie andũ. Karibu sana na kwĩna maũndũ maingĩ mũno ndĩrenda twĩke. Nĩtũkũmeka. Mary, hena kaũndũ ngwendaga gũkũria kegiĩ ndini ĩno ya ũkũrinũ. We nĩ waruta kĩrĩmba na nĩ waiganĩra kũrĩa angĩ tũrona maranyua kĩgi makanyua mĩra makarĩa mĩra, hihi karĩ kũhingĩrĩrio mũkoragwo mũhingĩrĩirio? Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo ahingĩrĩirio nĩ mũndũ na mũndũ nĩ matua make atuaga. Gwĩciria hĩndĩ ĩno ndaria mũno tondũ tũkiuma onawe rĩ korwo nĩ ndanyuaga ingĩanyuire njohi hĩndĩ ĩyo na no korwo kwĩ andũ ũngĩmoria makwĩre Mary nĩ anyuaga njohi. Niĩ ona tondũ ndathiaga kuma gũthiĩ ũnjĩa-inĩ ndirĩ ndaturuma njohi na kanua gakwa na ndingĩmĩenda ona rĩ, na ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ndahĩtũkirie na ngoro yakwa na meciria makwa atĩ niĩ ndingĩenda ũhoro wa njohi. Gĩtũmi ũngĩenda gwaka meciria maku ũkombo-inĩ wa kĩndũ nĩ ĩtuĩkaga tondũ ũngĩonia atĩ meciria maku no mahoreririo nĩ njohi marĩikaraga magĩkwaragĩria nyua njohi nĩgetha ũhorere, no rĩrĩa ũgatua gũikara mũtũrĩre uge niĩ ngũikara mũtũrĩre wakwa na Ngai, ta rĩu niĩ maũndũ marĩa Ngai anjĩkĩire niĩ ndingĩenda gũcoka na thutha harĩa ndĩ. Rĩu hau ndĩrera Mwathani kuma haha rĩu ndwara na kũu mbere no ti gwĩciria atĩ ũrĩa ngũcoka na gũkũ thutha. Koguo ingĩenda kwarĩria andũ arĩa marauga atĩ nĩtũranyua njohi nĩ ũndũ wa stress, although ta rĩu kwĩ maũndũ mangĩ ndĩreroragĩra. He mũtumia nderoragĩra wekagwo interview nĩ Gĩthuki wa Nyoka biũ na akiuga we nĩ anyuaga kĩnyamũ kĩretwo anga kĩndagia ngagĩtwo, no nĩ ndathikĩrĩirie mũtumia ũcio ngĩona no akinye hau ambe ahorerie meciria marĩa namo, no ngona ti kwenda gwake nĩ harĩa aumĩrĩire tondũ riumĩrĩra rĩa mũndũ nĩrĩo thĩna tondũ ũngiumĩrĩra moko-inĩ ma ahunjia mage gũgũteithia magũthinĩkanie makũhũrĩre mũcumarĩ rĩ, ũngĩrirĩria kuma wega-inĩ ũcio wa Ngai ũrore kũrĩ andũ arĩa mangĩkuonia thayũ na nginya athire kĩrabu akĩona thayũ rĩ, mũndũ ũcio rĩu meciria make tondũ nĩ mahorereire kũu no ekore ngombo ya ũndũ ũcio. Ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ onake nyamũ ĩyo tiyo mũico na mũico tu wa maũndũ macio amenye we nĩwe mwĩte na we nĩwe wa Ngai. Andũ acio angĩ rĩ ti akwa ngoma no o mũndũ kũrĩ o njĩra ĩrĩa ekĩte atĩa eturĩire na nĩwe aragerera. We amenye ndũgũ yao na Ngai na amenye atĩ no ahoe Ngai ona mĩaka ĩyo enayo ti mĩingĩ. Niĩ ndanona andũ mena mĩaka mĩingĩ maraheo ciana no agĩe nginya mwana ũcio eriragĩria kũgĩa na Ngai amwĩkĩre, na no age kũgĩa mwana Ngai akĩmwĩkĩre ũndũ ũngĩ mũnene ona gũkĩra mwana ũrĩkũ ũcio tondũ no ũheo ciana ikũnyarire, no ũciare ciana ituĩke thĩna wa mũtũrĩre-inĩ waku na no wage ciana ũkore nĩguo ũraikara na thayũ. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ we mũtumia ũyũ mũthatu arauka wĩinĩre rwĩmbo nĩ tondũ we ndũrĩ waigua ruo rwa gũciara, nĩ tondũ we rĩ ũkĩrĩte mũndũ wa nja mũgũre. Waigua nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrauga ũguo na kiuga atĩrĩrĩ ciana iria itigĩtwo cia ndigwa rĩ nĩ nyingĩ gũkĩra iria ũngĩciria gwĩciarĩra. Nĩ oke tũthiĩ tũkahe ciana cia street ciĩna gũkũ itiganĩirio no kĩo yo ũmwe ateithagia toguo enda aciare ateithagia wake atuĩke mwana wake. Nĩ ngoretwo andũ magĩũka makanjĩra Mary nĩ ngwenda gũthomithia mwana mũkona ũcio nĩ oya mwana na agathiĩ gũthomithia. Koguo rĩ atige kũiga meciria make harĩa kwaga ciana aumĩre na gũkũ. Ingĩmuona ingĩmwĩra ũka na gũkũ ũkanguonia kũrĩa ciana ikoragwo citiganĩirio ũmenye ũrĩa ũngĩteithia mwana ũcio. Thaa ici ũrathiĩ kũnyua kĩndagi kĩu lifta ĩyo gũthiaga ũgakorwo na mwana hau arakwĩra ninunurie ngumu cikaga gũkinya cia kĩndagi ũgakorwo nĩ weka atĩa nĩ wateithia mwana ũcio na Ngai witũ nĩ akũrathima.
Wow. He Mary thikũ ici nginya nĩ aratũhunjĩria na mũroreri witũ arĩa matuonaga tene rĩ nĩ kũmaka maramaka. Mary kiugo gĩaku rĩngĩ kĩa mũico nĩkĩ tũkĩrĩkĩrĩria interview ya ũmũthĩ na nĩ ndĩronete ũtwĩre nguo ũracokia rĩ na rĩu tũrĩkuonaga. Nguo officially nĩ njoketie na ti kuga ona gũkũ rĩ no ingĩũkire nacio no harĩa itagũbangĩte wĩra wega tondũ nyendaga kũhũra kĩremba kĩu bathi nĩ ũndũ wa mĩohere. Nguo nĩ njoketie nĩ wĩra mũtanjĩtĩire mũngĩnyonete nacio na ngwendaga gũkuona nacio ũmũthĩ no nĩtũgwetha njĩtĩrai wĩra nĩ sawa. Ona ndĩrenda ũndware gũcunguka kwa cunguka nĩtũgũthiĩ ũndware gũcunguka twambe tũcunguke na ndege tũcunguke njĩkĩrĩte uniform ndũkanyona kũrĩa rĩu ngarutĩra kĩrĩa ndirica-inĩ na wĩna nguo ici nĩũrĩkoragwo na kĩremba kĩu ndĩroha nĩũrĩkoragwo nakĩo no njohe nĩũranyona ta hĩndĩ ĩngĩ ngĩthiĩ kũrĩa obici cia nene ĩni njĩkĩrĩte gakobia keho ũguo na mũkwenje nĩũranyonete nĩndĩrakuonete nĩkĩo ndĩrĩte nguo nĩ njoketie nĩ njũkĩraga icio cia kĩremba nĩ njũkĩraga ici ingĩ ũrĩa mangĩenda njikare niĩ ngĩrĩ sawa. Bora ti mbeca bora nĩ mbeca. Thengiũ mũno Mary na mwĩroreri witũ tuma na Mary wa Hesed Ndung'u egũtũtaragĩria makĩria makĩgie mũthenya ũyũ wa Ondolats wa gũkorwo makĩheana title cia Laikipia County na tũtigũthiĩ na mbere no tũrĩ o gũkũ in case of anything nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia na gũkũ nĩ kwa Mombizo TV nĩ ngatho cia mwanya.